Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. DJ Fatxo atuthura miario yake iria erekeria kuri Mama Jeff Mwathi na ofici ya DPP before ngumenyithie miario iyo. DJ Fatxo agikorwo agiikia mwena uyu ungi. DJ Fatxo aritie thutha wa family ya Jeff kuonania kwaga kuiganira kwao ni undu wa report iria makorirwo makinengererio ni DCI on kiria kiahandikiire mwana wao. Findings icio cionanitie ati Jeff tikuragwo oragirwo, na thutha wa ndeto icio family ya Jeff ni arakarire muno na makiorota DJ Fatxo na njira nene makienda Fatxo anyitwo, makiuga o bado maretikia mwana wao ni kuragwo oragirwo na DJ Fatxo kana oragirwo kwa DJ Fatxo, na Fatxo niwe oe kiria giakorirwo gikiria mwana wao. Mwena-ini wake DJ Fatxo ndakenetio ni miario iyo ya Mama Jeff na family ya Jeff Mwathi, wona kuringana nake ndonekanĩtie na mahitia thutha wa uthuthuria uria wambikirwo na athiete na mbere gukindira ati he is innocent. Fatxo na marakara maingi kuona muthia ndanonekana na mahitia no arathie na mbere kuorotwo ni undu wa gikuo kia Jeff, na riu arenda ofici ya DPP iria yanengereirio uthuthuria ni DCI ikorwo igiikia riboti ya maumirira ma uthuthuria ucio public niguo atige kuorotwo kuona arenda gucokaniriria muturire wake. Lawyers za DJ Fatxo kuhitukira ndumiriri iria Fatxo anengereirie followers zake marauga family ya Jeff Mwathi guthii na mbere gwikuira ati DJ Fatxo nio ikiria kiahandikiire mwana wao ni ra affect muturire wa DJ Fatxo, koguo marenda DPP marore fairo iria manengereirio ni DCI na ihenya uria kwahotekana makorwo magiikia fairo iyo muingi-ini niguo DJ Fatxo atige kuorotwo makiria ni family ya mundu gwitwo Jeff Mwathi. Ndumiriri ino iria lawyers za DJ Fatxo marauga miario ya family ya Jeff Mwathi muingi-ini ni rathi na mbere gukorwo igithukia muturire wa Fatxo na makiria guthukiria Fatxo ritwa riake, makiuga delay ino ya office ya DPP ni ra affect muno DJ Fatxo, na makauga uri utuikite very affected na the whole delay ni DJ Fatxo. Make sure no turn on your notification or subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucamanie in our next one.